Gikuo gĩa kĩriga kĩa MCA wa Baringo Minito Thomas no gĩthĩte na mbere na kũrehe gĩthagathago kũrĩa rĩu atongoria kuma Pokot ya ithũĩro macakaĩte kumana na kuongerereka kwa ikuũ ta icio. Ũũ nĩ thutha wa gavana wa Pokot ya ithũĩro Simon Kachapin na ambunge angĩ erĩ kuga no mũhaka ũthuthuria wĩna kinyi wĩkwo na kũmenyekane arĩa maratabanirie gĩko kĩu. Kenya must go forward. Anasema tuheshimu sheria. Tuheshimu sheria za nchi hii. Kama tunaipenda nchi hii kama vile tunaimba wimbo wa taifa. Ikiwa inaenda katika njia kama hii, hakuna mali ambaye inaweza kuwa. Leo ni wale ambao wamemaliza. Kesho itakuwa nani? Ihinda-inĩ o rĩu atongoria acio nĩ maroririe honge ciothe cia ũgitĩri irũmĩrĩre makinya marĩa magĩrĩire kũgacĩrithia thayo icigo-inĩ itiganĩte. Zile tume zote za kuweka amani kama tume ya uwiano ile inaendeshwa na Kaparo na tume wa mambo ya ujasusi na kadhalika iweke imara. Ningĩ atongoria aya nĩ maroririe thirikari ikorwo ikĩgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ ahũranĩri iturwa itiganĩte makiuga aingĩ ao nĩ makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ ekinaĩ. Atongoria aya mararagia itũra-inĩ rĩa Kibichich mwena wa Pokot ya ithũĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamonye.